Mũhaka-inĩ wa itũra rĩa Manyata na Gĩcungo Kalao nĩho ndaraca ĩno ya thitai yakĩtwo nĩ thirikari ya gavana Kĩarie Badilisha. Waaki ũrĩa ũthũrimĩtwo nĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Peter Karanja. Twĩ haha nĩ tondũ he waki wa ndaraca tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere naguo, nĩ tondũ rĩrĩa gavana athura kana etha gĩtĩ nĩ oririe aikari a gũkũ mamwĩtĩkĩrie amatongorie na nĩgetha ahote kũmaninĩra mathĩna mao, na thĩna ũmwe warĩ ũyũ wa kũringa rũĩ rũrũ rwa thitai, nĩ tondũ andũ aya nĩ makoretwo na thĩna mũritũ mũno gũthiũrũrũka kũndũ kũraihu mũno, makarĩhio goro nĩ ngari na nduthi nĩ tondũ wa gũkorwo gũtirarĩ na ndaraca. No mũthenya ũmũthĩ twĩ haha kuga atĩ ngari cia mbere igĩrĩ nĩ ciaringĩra rũĩ rũrũ ndaraca-inĩ ĩno twaka, ona ciana cia thukuru nĩ ciagerera haha na nĩ andũ akenu mũno nĩ tondũ kĩĩranĩro kĩrĩa merĩirwo nĩ kĩrĩkĩtie kũhingio. Aikari maugĩte makoretwo na guoya mũnene rĩrĩa marakĩrania rũĩ rwa thitai, kũrĩa rĩu makenereire gwakwo kwa ndaraca ĩyo, makiuga nĩ gũkũgacĩrithia wonjoria matũra-inĩ maya. Turarĩ na thĩna mũingĩ wa kũringa, niĩ tani nĩmagĩra Manyata ngaringia irio mũrĩmo ũyũ, nĩ ndĩragaga gwa kũgereria tondũ ndĩrathiũrũrũkagia bara ya mũkĩndũ, no rĩu nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa aheshimiwa aitũ othe. Ona mũndũ angĩrabatarwo nĩ bata wa hwaĩ-inĩ kana wa ũtukũ, njĩra nĩguo ũconnect na thibitarĩ ĩrĩa ĩ mũkĩndũ, mũndũ arahũthagĩra almost 8 kilometers, no rĩu haha kũringana na ndaraca ĩno yathondekwo nĩ yanyihia communication. Mwena-inĩ wake Karanja eranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya gavana Badilisha harĩ kũhingũra barabara iria inyitithanĩtio nĩ ndaraca ĩno, na oho akoria aikari arĩa mahatĩkĩte barabara kweheria ngiri ciao nĩguo kũhe mweke waki wa barabara. Nĩ tũtikaga gũthiĩ na mbere na kũhinga bara, nĩ tondũ kũngĩ no athiĩ wakora bara nĩ njeke mũno, yageri gũthondekwo ĩgakorwo ngari citingĩhũtũkana nĩ ũndũ wa ũkunderu wa bara. So nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na macabĩa maitũ a kaunti, na nĩgetha tũgathiĩ tũkĩhingũraga njĩra icio cikorwo ciĩna wariĩ ũrĩa wagĩrĩire, na nĩgetha bara yakwo ĩkahota gwĩkĩrĩka mĩtaro ya gũte maĩ, ĩkahota kuona harĩa mĩberethi ya maĩ ĩngĩgerio, ona kũrĩa thitima cingĩgerio, na nĩgetha andũ aya makona mũtũrĩre mwega na mathiĩ na mbere na gũkena rĩrĩa me matũra-inĩ maya mao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.